nyite ugeniriri mikereka ria muthia fiu tumirite ndirona ni thaa 2:15 kiugaga ni thaa 2:15 na tuthiete wega muno makiria tugithia na mbere kumurika maria me thiini wa kere kiki gitu gya Gikuyu TV rucine rwa umuthi tabarira-ini ya Gikuyu rucine turahinyia maria mahanikite na ni twamurika ngatheti ya The Daily Nation na mwale twina uthiini wa Facebook kura ni mithamo wa Wadu rauga ndirero ria ndimwena wa Kagumo Kirinyaga Meshix twi hamwe muno makiria kura mwena wa Gatanga ni Mweha wa Kenyau rauga twi hamwe muno makiria Naomi Mwangi yeni ndina kimenya nenda kumaanisha atia hiyo Gatanga yetu thoma na Jenkins Mwangi wa kwa Beni na Ivasha weo president unake ni Kanyari Mubi ikonika fete weo president Rogo J Jason Kiume arauga twi hamwe muno makiria age ni wabui Jimia arauga ndira mwena wa Kasarani na moderator Alex Domo wa thogono hiyo ntokumurikite na moderator Irogo entona rinake le Juthufu Gatogi Musafi arauge mwena wa Westland taxi driver business community ajafini kina kofu akauga we tionde na andu matiganite gucokeria ngatho uyu ni Kagenyi mari Shera Gitanya Ndarwa county twakilisha hadi tamati ni amwari twina uthiini wa tabarira rucini rwa umuthi marauga twatona nao oroka kahora rucini rwa umuthi othina be ukorwo gitwarire kura wa Gikuyu television Facebook yitu na kugeria 0721893311 rucini rwa umuthi tukihinyia mari gatheti na tukihinyia mari mahanikite bururi-ini wa Kenya togo komenyithiti twicokeni tuko twina Dan Wadu agituteithia tuko tukimenya mari mahanikite kimini giki thiini wa mohoro o ndumwe na gututeithia mari mahanikite bururi-ini na Dan gikwamukira ni wega muno makiria Dan ni mutongoria wa muingi undu mwe na mureti na muthathauri wa cigireti bururi-ini wa Kenya Dan gikwamukira rucini rwa umuthi wega Kamau wega ni nginya uka tugacemania ningi o ikaro giki nema wa mbere ni kwamba kugeithia eroreri yothe a Gikuyu TV maigue me mucie na magucagucie njumwa nigetha twandiririe maria me bururi na maria marahieneka ria giuka nigetha tukiigue ngatheti ria cirakio muthenya wa umuthi nema na herugano tuguthomete ngatheti ni ya The Daily Nation na ni nguru thomete na rugano runene muno makiria na nona ni rwikiriirwo rito was BBI report doctored karatathi namba 7 ni uguthoma rugano ru ndathoma na ni ndataririe na kinyi muno hari mwiroreri uria muthuri Major Retired John Sei na uria nari umwe wa memba 18 thiini wa report committee no ya BBI ataririe na kinyi akiuga he maundu o tao matakuriro makimenya magikirwo undu umwe wanatetia ni undu ucio wigie ugathiki wa iti 70 cia ambunge eru thiini wa report na atetia undu wigie judiciary ombudsman uyu uri koragwo akinyabara magoti agitumwo akiamurwo ni president o undu umwe atetia maundu megie miathanire na magoti na maundu megie utongoria hihi undu uyu riu ni ukurehe riciria ringi rieru ria report ino ya BBI ati nima kuri na gathina kamili Kamau kuringana uria kuhiana raisi tukirora horo wa BBI raisi ugithie kuria ugithie kunyua ugikunda mai gutiri ndato ingi cirahota kwariria thiini wa bururi ta BBI ekigo kia Mugikuyu na gituragira thi hiti ikenda kuria kana igotagia karanunga mburi Kamau ino BBI ya raisi na ni yario ni muthuri uyu na ni acoka wiga atiriri mendikithia maitu kuria kwari ma BBI tutiari na riciria ria kwamba kuhinyiriria ndiakuri wa jiko ni akuire thaici mundu tigaritie runa ni uragio areto wagio nigetha tutige kumuhinyiriria reke twambe tutige kumuongerera murigo ungi wa thi kana murigo ungi tukumurehera ati aricoka muhuko aigue ni muhinyiririe makiria na thaici wa jiko kana wagio ni muhinyiririe agacoka ningi muthuri ugitwo Major Sei akaiga atiriri tutiaritie ningi ati heiti ningi tukuongerera 70 iteci nacio 70 Kamau kana thikiriria ati matirarihwo na waruire turenda kura Nyandarua matirarihwo na kahua gaka gakukumuraga na macani ma Kiambu andu aya MP 70 Kamau mararihwo na mbeca cia wagio iria wagio aregia o muthenya nigetha andu aya tukitumongerere misara Kamau nie BBI raisi ona nie ni nguraga na nditiragihitha
ndiagirwo kurekiariririo ona hanini tungiragirwo kuomba kuona atiriri riciria ria president itugiria thi nyacio kana for agenda ciake ri ni gukinyanira tondu president atigitie miaka ena mwaka umwe mwaka ucio umwe miaka ena already ni guthira thira mwaka ucio umwe na atigitie ri the 4 main agenda iria ciari ciake ri ni gukinyanira itugiria ciake president agirwo gukorwo agicokaniriria abunge all the MB na senate na magavana amere hande na riciria ria maundu maria ndirenda gwika nyumba ira tuonire cigiakwa Ngara Kamau gutiri nyumba ingi tuonete cigiakwo nyumba icio na tutiui kana ni ciaingirirwo kana andu aria manengerirwo ni ciakirirwo BBI rero ni yoka Kamau tumete ihinda iriritu muno ria corona tutie turahonia kironda kiu na thaici murimu no rathi na mbere na kombata Kamau BBI thaici ni hindi riu turamenya thawani na ngano ni iriku ni tondu ni guthie yumiritie na muthuri uyu ona ngimurora uguo ni muthuri na miaka hakui 80 kana 90 muthuri ugutwo sei ndiwe cira teno akorwo akihenania ni arokirirwo muno na ira ni arokirirwo nenda-ini na hari kaundu ningi ndathoma hau ndona akiuga tokorwo arokirirwo ni undu wa ritwa riake ria muthia tugicoka riu hari hau kabira na ni uru muno kwaria miario teno tondu arauga toko ni kero no akauga ati we ndathurirwo ni deputy president amuriu ni president no uria toine kana president nominate iro we ni mundu ungi no macio mothe akauga ati he bata kwaria uma no ndiokirirwo ni amwe a member thiini wa Bishop Lawi Matthew na mundu leto Mwangi makiuga ati ndari na uma kana ndari na rongerereku wa kwaria haka undu ningi arauga ati mathainire report ino muthi wa gukia muthi wa mashujaa makiruma mithaine na ihenya nigetha kofe icabithie muthenya uyu ungi nigetha cioke ciume athoma ni rionire kwari na gatithio thiini wa report ino undu uyu ni utokere itagwo credibility kana wigiririki twamigirira BBI ratirini ri ni kwambirira kuhana ningi tera swing undu uri utagirire ni riciria riakwa Kamau na Jesu kuria kiambo andu maugaga reke marekererio muici kaba muici gukera Jesu niguo andu kuria mauga kuria kwa Ayahudi muthuri uyu Kamau ni ekuhurira bara nene muno tondu araria ma na araria kiria ki ngoro-ini ni ndiareho magikara metha-ini no uyu ariho na maundu maria mothe marikithagia BBI reke tutiga gutira tukirwa ati kabira ira twina cio 84 tani turori atiriri we wita muikari wa Kenya BBI iguguteithia atia no Kamau twangiria BBI no kabira tukorwo tuhititie na njira nene muno no tungimirehe dimension ingi tuone ati BBI iroka iteithie Wanjiku Wagio iteithie Mukaritini iteithie Mujaru iteithie Mubaruya iteithie Mupokot yoko na njira nene muno muthuri uyu arokirirwo ni tondu hari mundu urakira ukigunika nayo na ndari hwe kiandikwo muthuri uyu ni ari mandiko-ini macio na maikarire thi na no igo ni gati ndire mathire kugurire nyamu ino ni merirwo sa etukie nyamu ino na ihenya muthuri uyu miakere nayo Kamau ti akuhenania ni akwaria mana kira kigoro-ini yake koguo BBI iroka kugayania ruriri kana nduriri ciothe iria cikarite haha uguo na niwona nginya BBI bado ni okirwo ni kanitha ni mambiria kuga ati nyamu ino ti njega tondu nginya akorwo ni ite cia atimia mangereikarire na ite ciao matigotwarwo senate ni na ndikuga na uge wako wa Kamau atimia tondu maragituika tuthari nigetha makinengerwo nigetha makiiganire na position ino makirirwo tondu katiba ya ikiriho na makiandikire atimia reke macoke uria mari women no ne hatigati kuhitanio ningi gakurus kangi ati ni macagurirwo kuria senate ati 47 tuko tukimanegera giti kimwe hau atina making sense ati ya women itige mari na sociale na senate koguo no kugoke tugera senate yoka itiri na ikefo makiria no gitigi atimia nikio tu ati twahenio ithio tutahota guthoma BBI ati atimia na mehutio no ne macoka ningi mekiro hara senate niye ngona ha Kamau atirathi wega hari kaundu kangi John Sei yaririirie kegie ati matiathundurire kana o makiandika report
ni mareganaga na gaturwa kegie prime minister na anini ake eri na aracokire gwakora thiini wa report iyo kurigana na kiauga mada makenina ire maugaga ati ni inclusivity kana nigetha mundu ahoto githuru no agetikira marehete cross ya kurehwo gucokio watho uria wa tene wa leader of official opposition agathiaga thiini wa bunge na wabici gakorwo e resource kana gakorwo ina kigina kiayo na nigetha makorwo gukorwo magiceki kana makimurika thirikari. Undu uyu naguo urawona ati wigie gitwege gia prime minister na nini yake gitege gia prime minister Kamau tore nakio 207 na ndio ni mwai wa Kibaki wa kirigite-ini na arikia gwicinda muthuri ugwitwo Raila muthuri hetegete muno tondu ningenaga muno ri leader position tone hota kuiga thirikari on those na kamirora na njira njega muno na ritho riega ne ugire githurano gitiari kiega 207 na maikara thi na Kibaki na mathakarua akiraito murugia micuki ni monire ni wega makirieti gite kia prime minister Kamau mundu muthuri ugutwara ira na akorwo akiganira na njira njega muno tondu neugaga kinya kamugeka gake ni kanuki neugaga na cigo ciake ti cigo ciakwa ni ndirekera kanua ati kinya kioro ndari hari agithii kurugama ni ngona atirire Kamau Kenya thaa icire twinayo ri maundu ma faraja maundu ma muri turareherwo maki kazuakia batuhonie tuna gatiba gaitu kana tugithondekaga andu a Kenya ni gaka ati ka president esa twagura munene wa bururi deputy wake niwe wecagurira no ti ati deputy ni ingi ati utwikaga ati nie Kamau tonda arugama nae murata wakwa ati niwe ndirorota aca ko katiba iraroga na njira ino atiriri nie ndi ta president ni ndacagura kabira ingi ya deputy wakwa njoke nigetha ati ma minister ugo katiba yake ati ma minister marikimwa bunge ri ni macaguru ma minister 22 o kabira ikayo gitekia minister Kamau gucia tuko twigananitie hari mundu wothe na igwe kweria ri thiini wa thirikari gukira ati gukirieti giti kia prime minister gukira ati gukirieti ite 70 cia MP gukira ati ningi tukirieti ite cia mundu urenda ati okumuramura thirikari akoragwo akiria thirikari muthuri uri gwakiaria danire ni akiruta miari iyo togo tugwigire kiwa report ni waya ukorwo mingi ugikirirwo ciuria nyingi muno makiria ni amware makoretwo ginya makimihura undu uyu riuri ugukate ugukinya handu tukinye handu ningi tucokio haria twari bara nginya twambirie kuga ningi tuhigure report twarie na twari timia kai report no ninga gikinyira mwikena ni tuga implement maundu mai lemwe Kamau tondu ithu turehoia Ngai rimwe Ngai ni igua mahoya maitu ni ndirona BBI githii handu kaba kwira na uria kuri wathie ground Kamau BBI andu ni kuhura marahura BBI igana kwa igana na maramihura na njira ino andu ni ahinyiririe andu matiramienda Kamau hakire bata uriku Kamau njikaria gite giki ngwira ati BBI ni kuhetuka na ground Kamau wewe wabici urona we BBI no wathikira uri kuri andu matirakena Kamau mena mathina maingi muno agirikasha kama uko BBI irari horo agirikasha na agirikasha to ginya tu referendum ni abunge mathi parliament ngorete murimi agiteithika atia na ni negura kama gutiri kindu kiega tari ciria riria bunge itu mangikorwo mena ri ukana atongoria ria gukuria bururi uyu no urimi tondu gutiri kindu kingihe thino twa urimi ati ngaragu gutiri mundu gikakoma atarite irio gutiri mundu gikararira atari na gia kuria tondu agirikasha bururi uyu twaheirwo ni Ngai na ni bururi mwega muno athongo mama murima magoka kwirorera uria turarima kuruta Egypt Israel gutire mai no na marenda kurwa na Ethiopia tondu ni marenda ndikiomo ni marenda kumihingiriria na mai maya nimo mathia nginya kuria agirikasha yao na andu acio ni arimi na ni desert Kamau ithuĩ gũkũ twi bururi mwega minoru tiri wa bata tucoke ningi tuigwage atiriri he mundu ati kana bururi uyu ati irio utire Kamau ni ngaigwa ndina kiha kinene muno tulitikana na mashimegie BBI guciana wa Magithathaura na njira iria na mwena uria ukirugamire ndakiunyita mwena waku tuke megie COVID-19 kiumia giki kana muthi wa iyo president Uhuru Kenyatta muthenya wa iyo ni akorirwo kenderia mawatho meru megie kweta na COVID-19 na hari undu urehete kiagago muno makiria na guciano ureka tathi namba nino COVID law breakers to meet tough new rules in crackdown
hari watho rakorirwo gwikirwo ni president na maabitha borithi munene muthenya wa ira munene wa maabitha borithi Hilary Mutyambai ni ararutire watho thaici wanyitwo utari na karembeko wanyitwo utari na ile itagwo social distancing micemani-ini ya mwingi wanyitwo wi kuria gwa kunyotokera aria makinyotokaga wanyitwo utuko wagarite mathaa ma watho kana ma kafu faini ni 20,000 na nduritwaragwo igoti-ini nduritwaragwo session-ini ya borithi tondu kuna nikula maida kunyihanyihia muhatikano wandu undu uyu ukirora na njira ingiri wayo korwo kirehe gacira kangi ka andu aria mendete ukorwo makiria cia werere thiini wa mbuto ici cia borithi makorwo ningiri makihatiriria Wanjiku na njira nene muno makiri wa mbere COVID-19 Kamau aria kinyite thaa ici ni aritegarie thi no thaa ici ni hotete kombata na ritinene muno iguru nginya ukirore na oitha ni turaigua he mundu urakua oitha ni kia kinene muno na twagirwo tucoke magoma-ini ma njira tumenye haria Gikuyu kana nyumba ya mumbi yorire hani ho magomano Kamau hari turero ati haha nirindi bururi urabatara Kamau o mahoya na magongona ma andu aria mekuhinga nigetha bururi uyu kana king'uki giki githire tondu athuri tene Kamau ni ngwiraga he maundu mekaga riria kwagia na ndwari teno gutiri mundu wamenyire kuria yaumire no nyende thirikari ikara na athuri aria kuruthi na kihonia ni gikuoneka tucoke tuke haha COVID Kamau kuga ati Kamau ni ndacererwo ngeinuka kana ndinekira kabarakoa ga ciringi 10 ni ndacoka ndahurwo ngiri 20 ino nayo ni njira ingi Kamau na turorete December hari andu megwaka nyumba haha hari andu mekuona cia Christmas na cia mwaka mweru njira neno Kamau Mugikuyu kana Mukenya riria haroka na kaundu Kamau na nigwira atwari uria kuri borithi itu no ari amwe na nigwira tutagicenjio thakame ino tukoragwo twi nayo ya uhinyaniriria ya thayo ya wendani Kamau Mukenya no guthicoka muhuko tondu Kamau thai cio reka maski gaku tondu umena kagwe haria nja ukomba guthii tondu hatiri andu marendia maski no ngigukinya haha nigetha wethe haria maski kugura ucemani na muborithi umwire ni maski yakwa yagwa haria ndoro-ini ndagikuigua egukwira utasemea mbere no kirugere maragia wekujamba utasemea mbere Kamau kuhura mundu faini ya 20 iyo ndio solution ni kuempower na guthomithia andu na kumuonia bata wa undu ucio no ti ati mbeca tondu Kamau andu mena mathina maingi muno wahura mundu 20 etage muhiriga wao etage andu wao metage harambe no wa 20 iyo ndio solution na ona mbeca cio nitirakimakia mbeca cio ukorwo ringi ni iria tugitaga bargaining power ri mundu haria bagia ndani ringi ukibagaini kindu hata ukorwo ni bargaining power tondu thirikari ni 20 wigwage ukirwo ndukirehe igiri kana ithatu bargaining power Kamau ni atirigirite serikali inataka 20 lakini welete 10 na wakora ni Kamau ni ngwiraga ungikora muthigari Mugikuyu ona ndawe Gikuyu Kenya mbegwire akwiraga iyo ni rugani na ni Uingereza iyo mimi sijui ndeke ngwire no uteithirio ni kabira ingi ni ngwira kabakoria ma Mugikuyu ndangiguteithia borithi-ini wathi waria no ne akwira atiriri uyo mumeongea naye namna gani na ni kigumu zako akwira bana huyo amekataa akwira sasa leta nusu yake jitete mbeca ici Kamau neke ngwire gutiri hindi ciria kinyira thirikari ona twahurwo faini ici yacoka mihuko-ini ya andu eri 3 ana 5 aria megũkorwo magĩteithĩka tondũ kĩhuhanio nĩ gĩoka 1984 rĩa gũkire mũrimũ Kamau ng'ombe nyingĩ nĩ ciakuire na mbũri kũrĩa gwitũ Nyandarua no nderi na magongo nĩ ciokire nĩgetha cirĩe nyama haha COVID-19 noyo nĩ yakinya kĩhukanio gĩkĩ he andũ gĩkũguna na nĩ hĩndĩ rĩu kao karĩ kĩru nĩ mekũgetha nderi gukirwo uguo ga kuri nderi ya igukire nyama mahinda maya maturorete ma thigũkũ ino ya Christmas ino ndikani ga celebrate kare kani undu wa mawatho maria marakigathikirwo nginya January 3 mwaka ukite
Wanjiku ari gwika atia wetawe mwene kiumbe ona tekũbatara gũkorwo akĩrirwo nĩ andũ aya a honge cia kĩũgitĩri nake ũngĩmwarĩria ũkĩmwĩra atĩa he bata atĩ aikarage atarĩ na kabarakoa gaka na nĩ ũrĩa iguna nako he bata athiae kũndũ gũtarĩ na social distance he bata nake onekage nĩ aragarara mawatho maya nĩgetha akorwo akĩrirana na andũ aya na arĩa twauga atĩ nao aingĩ ao megwetha gacĩra ga kũrĩra mbeca harambĩte gakinya hĩndĩ Kamau andũ makaumĩra bara makona mũrimũ nĩ wathira nĩ tondũ atongoria aitũ nĩo maratwĩraga tũthiĩ siasa iria maratũraga gũkũ mekaga na tondũ marakĩrũgamirie Rega nĩ ararũgamirio Ruto nake nĩ ararũgamirie gũthiĩ mĩcemanio kũrĩa kĩrĩa Central nĩ kuga arenda mũno thikũ ici niĩ no thingĩrire wagio atĩ ũkiuma gwaku nyũmba uma na mask igĩrĩ ndũkaume ũtarĩ na mask nĩ tondũ wacemania na mũborithi na kũu nja na angĩ rĩu nginya megwĩtua nginya borithi cia Badia na nĩ Kenya Kamau rĩrĩa kaũndũ gakoneka ona borithi a Badia nĩ ũmwe kwa marĩ aingĩ mũno ekĩra kagoti na thera ũcio nĩ mũborithi tondũ kwa goko harakisha nĩgetha mũnengere kĩrĩa kwamba kũmũnengera andũ ndĩronire horu mũno haha raũndĩ ĩno ya ũtari hau ndĩronire andũ maracokanĩrio hwaĩ-inĩ andũ ta igana ũgaigua mũndũ aretio rete kidogo kiachana Kamau maũndũ marĩa tũgeragĩra day to day life Kamau nĩ maũndũ makome maritũ mũno ũngĩũria nake aya matarĩ wĩra matũraga manyitagwo mahangaicagwo metagio mbeca Kamau day to day na nĩ wĩra aretha Kamau na fiu mũndũ ndarikara nyũmba tondũ ikara nyũmba Kamau nĩ ahota no rĩrĩa kumagara hau ũguo etio kĩbande kori lete kitambulisho ya kazi akamwĩra mimi naenda kutafuta kazi Kamau gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio arĩteithĩka tondũ mũndũ ũrĩa ũrateithĩka nĩ mũndũ ũramwĩtia kanyamũ kanini ndakwĩra atĩrĩrĩ ngĩarĩria Wagio uma nyũmba wĩna barakoa igĩrĩ nĩgetha kamwe kangĩtua kũhurutwo nĩ rũhuho wĩkĩre kau kangi na inyuĩ mũkundaga mwacererwo kirabu-inĩ inukai tene niona ndĩmũragia manyua yake Kamau tondũ nĩnyuaga inukai tene tondũ mwacemania nao no marĩ ikĩrĩa mwatigia kirabu-inĩ no nginya marĩ mũthara hau hangĩ na inyuĩ na irabu reke tũige mawatho reke tũtige kũhĩtia tondũ ta irabu akorwo mũkuoneka inyuĩ nĩ inyuĩ mũkorwo mũtaigĩte mawatho president nĩwe kũhinga irabu no rĩo ndĩmũhoe irabu ici atũkire cikũhingwo thaa 3 hingai thaa 2:30 nĩgetha aruti a wĩra airĩtu arĩa makĩrutaga kũu magĩe na tayo na arĩa megũgĩkenaga mone kanya ga gũkĩinũka nĩgetha thaa 4 ĩgĩkinya mũndũ akorwo gwake mũciĩ macio mothe makĩhanĩka thĩinĩ wa thikũ igĩrĩ iria cihetũkĩte kuma kerĩ ga kiumia gĩkĩ I think twarĩ na thukuru wa kũrĩa mwena wa Busia ũretwo Koronya Boys High School thĩinĩ wa ira kũrarĩ na thukuru wa kũrĩa Bahati Secondary School wĩ kaunti ya Nakuru na mũthenya ira nĩrĩo namba ĩrĩa ũgererekeire mũno na ũngĩthoma ngathĩti ĩratũmenyithia atĩ arutwo 145 gũkinyĩria rĩu nĩo mena homa ya COVID-19 arutani nao 50 mena homa ya COVID-19 nao hena makiuga makumi tens of cash workers arĩa marutaga thĩinĩ wa mathukuru nao mena homa ya COVID-19 haha nĩho haroneka rĩu ta hakuire mbũri mũrĩa homa ĩno gũkorwo ĩgĩtonya thĩinĩ wa mathukuru na ĩratonya ĩgatambũrũka na njĩra igũrũ mũno makĩria na minister Irakĩrĩ rĩmwe na Mũrang'a nĩ araugire arera maabitha ake a ministry na arutani makorwo magĩthingatithia mawatho ma COVID-19 gũtarĩ kũbucia kana gũkorwo makĩmethema haha tũgwĩka atĩa Kamau ministry ĩno ya education ndĩthita na njĩra njega Kamau kuga ciana citũ rĩrĩa ciacokire thukuru Magoha nĩ agĩokire na idea ĩngĩ ĩrĩa kana ingĩtua kũhe Magoha ĩyakwanie kĩũmbe gũtirĩ mũrutwo wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra thukuru ainũkage thukuru hwaĩ-inĩ gũtirĩ mwarimũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩingĩra thukuru Kamau akoragwo atĩ akĩinũka gwake mũciĩ hwaĩ-inĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ Kamau arimũ ano tũracemanĩra gũkũ tũkagĩithania arimũ ano arĩa marathiĩ magakerũrĩrwo magakundwo ũmwe arimũ ano arĩa marathiĩ disco amwe Kamau ciana nacio rĩ no cirathaka koguo arimũ macoka macemania na ciana thukuru njĩra no ĩrĩa atĩ mũrimũ no nginya wongerereke Magoha nĩ ngũhoete na gĩtĩo kĩnene mũno thukuru tondũ mbeca ũkĩrĩo nacio ũngĩrathondekire nginya mathukuru nĩgetha ciana citũ cigĩcoka Januari cikona mathukuru maingĩ na irathi nyingĩ nĩgetha atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe wakorwo akĩrwara Kamau haha twathiĩ ũguo tũthiĩte thukuru ciothe nĩ ikũhingwo nĩ tondũ ciana ciakĩrwara rĩ arimũ marwara rĩ arimũ gũthomithia nacio ciana cigũthomithio no andũ othe magĩkua Kamau koguo nĩ nguona atĩrĩrĩ thirikari yanecirie na reciria rĩngĩ yone atĩrĩrĩ arutwo nĩ othe nĩ maikare thukuru aciari nao nĩ merwo rehe mattress
thukuru cio tuke boarding ona ko muciari ne ucoka muhuko aruta kanyamu kanini ka boarding ndu ciana cirakoma ona kafadhali hau Kamau gukira atirira ninge thukuru ikuhingwo koguo idea ya thirikari ndiagirwo korwo giciria na riciria ringi ria kuona ati kweri murimu uyu wi hamwe na ithui murimu nduratutiga Kamau tungika atia ti ati kurekagiria ciana hoini cikainuka ari muna magathie nie ne kuona murimu uyu thukuru Kamau na ndakwirwo muthi murimu no kuneneha na thukuru gucoka cihingu thukuru nicio ci ati high risk tukiari horo guo uga ati mwana ni arauma thukuru agathie ari ruta uko Nairobi akauma thukuru ni primary class 4 grade 4 na class 8 akauma agathie gacemania na andu mutaani mucii agikorwo gacemania na murimu ucio cokia cukuru na cio ciana cio nicio ciurute ko igutware kundu kungi ino niyo high risk na niyo gacira karia gaceke muno riu gagutambia murimu uyu high risk Kamau ehari mundu wothe tori ndi ndaumagara ndathie town ndabara cemania na arata ndacoka gwakwa mucii nake mwana wakwa ni umagarire athie thukuru acemania ningi na arimũ na ciana ingĩ koguo kila mundu ari at high risk ni no njugia atiriri ciana ni hingirwo mathukuru ati ciana ciaingira kirathi cikagirwo Januari nacio iria ingĩ nacio cigathie ciana ciothe ni ithie boarding Kamau reke tucoke muhuko na kanyamu kanini na thirikari wangi tunyitirire ni tondu na muhuko na mundu rikire kanyamu Kamau tukirona kiugo horo wa boarding ri nayo maundu ma mega infrastructure cia cukuru ri miako ri niona tangi horo di boarding miako Kamau kindu tukwaria uhoro uria kuri MP methaici mena mbeca cia CDF kana mararirio ni president ni make thukuru Kamau cikura batara o handu thukuru ithano na thukuru ningi kirathi nyingi gitigakiria ate milioni 20 Kamau kirathi kiega ikiangiri magana ena kirathi hau na desk nacio thirikari ndo yagika ate alafu ningi na magavana hakiro na mbeca ningi cia county ne marume tunini mathukuru makwo Magoha nake ena mbeca ciana cia thukuru ciothe mbeca ici ciguthie ku Kamau citeke mathukuru ihena mbeca iria ciana ciagirwo iheo ici cia irathi cingi class 1 nginya 3 5 6 na 7 iria maheagwo mwana secondary iria maheagwo day iria maheagwo per capita o mwaka icio ni ciake mathukuru Kamau koguo tia kuga ati thirikari ndera mbeca ciriho no cingihuthika atia ni ihuthike na kuhuthirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire mathukuru nigetha ati Januari Kamau toro murimu ndurathira Kamau ona tugatinde ukihenio ni mundu murimu turi onaguo ona Januari no gũgakorwo uri munene no ningĩ tukihoya Ngai atunyanyihirie tantumurike tukirekeria mamegie mathukuru na COVID-19 tantumurike leadership ya mundu uyu uratogore ministry nitagwo Professor George Magoha wigirĩrĩki wake na uruti wake wa wira kuringana na uyu ri mwasesete kumorira corona yokire na maundu megie mathomo ri ukoretwo hana Magoha ni akoretwo rutite wira mwega kuma riria akoretwo cagurwo no kuma hĩndĩ ya corona Kamau ndiramenya niki wira wake thaa ici ni uthite thi hanini ndigwiciria gucia andu ararikana na othi maramuhe hopes o mwihoko na mwihoko wake ndurakinyanira rĩrĩ rĩciria nĩ okire na gũkũ na nĩngwĩraga andũ ni mokire mathina gũkũ njua kari-inĩ maigua andũ ũrĩa maragia thĩna makarĩa thĩna na magakoma thĩna na makome na hakiri ndabu koguo Magoha nĩ oke athikĩrĩria andũ ũrĩa maraiga no ti atĩ hingo ciothe atĩ ũrigicirwo nĩ andũ marekĩra tai andũ arĩa marekĩra tai nĩ mũndũ ũrauma gwake mũciĩ agatinda wabici ndaramenya maũndũ marĩa marathiĩ day to day life Kamau Magoha ndagũthaitha ciana ciakire thukuru ciana nĩithie boarding ciothe no ciana wambĩrĩria kũrekereria ciana gũtirĩ hĩndĩ mũrimũ ũyũ nĩ thukuru kũhinga meta Magoha nĩ ngatho ndane nĩ gũkinyia icio ciĩgiĩ corona hau tondũ na ndagĩka itanyihĩire 10 ũguo na 2 kana 3 tũthiĩ kũrĩa Amerika no mbere ya tũthiĩte Amerika rĩ nĩ twambe tũcoke he rũgano rwĩ mũthia biũ ngathĩti ĩyo yaku ya The Daily Nation na ngathĩti ya The Standard nĩ yandĩkĩte rũgano rũu namba 7 ĩrauga State New of Royal Health Trip na ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga Michelle to face ICC judge today. He maundu maingi makiritu megie muthuri uyu na muthuri uyu ngathĩti ya The Standard ĩrauga ati thirikari nĩ iramenyaga ati Gicero nĩ arathi kũrĩa ICC kwĩneana moko-inĩ ma ICC. Ngathĩti ĩrauga ati iramenyaga ati ĩrauga ati kũramenyekaga thirikari iramenyaga tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra wa thirikari tondũ ararĩ thĩinĩ wa parastatal ĩmwe ya thirikari arĩ board member ndũngiuma nja wa bũrũri ũterĩte head of civil servant na nĩ Joseph Kinyua ũmũmenyeria ati nĩenda gũthiĩ na nja ona ũhoro ndũkĩrĩ hau
kuria ndo marauga ati ikinyo kiria muthuri uria guthia ICC na ni mwe watumire ati cira wa deputy president William Ruto korwo ugithengio thiini wa igoti ria ICC ria ukorwo iri njama ya ucokia wa cira wa DP Ruto thiini wa igoti ria ICC hihi we riria waiguire report ici cia muthuri uria twara moko-ini ma ICC ri na nginyagia turire woni wako ni uriku gicero akenjuge hakwa rekire ricira ria riega mundu tonetha kuri igoti riri na kuringana mawatho ma Rome State ni wega athie eyarie Kamau ti siasa turahura ni wega nigetha athie therie uria gwathire uria gwekekire na witness ni ate gwathire na mbere Kamau na ona wita baraza ona ke no retho ni kuga atiriri Kamau ti siasa tukwaria no angekorwo fiu niguo gwathire 207 ri Kamau ri na kironda turi ona kiongoro-ini ri ni tukuga haha Ngai oke eyonanie Kamau koguo gicero ni athie na tondu muthi ni macemania na Bensuda na aria ngiri gwiciria uria megukiaria ri gathito tugukiandika tigakimura mura icio kurigana uria uguo na njira nguhirinde kuga twigutie siasa hari maundu ma megie uthikatiria wa kihoto nguga kihoto reke kionania rikio kenyewe ni tondu ni aguthi ni kurio ciuria na Bensuda no ko hari undu moi tondu igotiri rugionagia thandu ayeri he maundu moi na gucia ginya witness muno gucia ni atigirwo na kure na ni hete ginya uhoro ni kuga atiriri andu areke mathi mbere ni uria kuri uria gwathire na mbere tutikuma riu nja bũrũri tũgũikara ona kũu ni ICC ni Netherland tutigiũkiuma Netherland riu tuthie America tuthie gĩcigĩrĩra kĩa America kwĩna ũrugarĩ na ngĩthoma ngathĩti ya The Standard irauga chaotic to the end nayo ngathĩti ngwĩciria nĩ karatathi namba ĩmwe no thome karatathi namba 3 marũgano rũma namba 3 rũrũ ngathĩti irauga hidden within the touching distance of the White House kwĩ maũndũ merĩ meyumĩrĩtie ũtukũ wa mũthĩ ningĩ Donald Trump nĩ aria ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na nĩ auga we nĩ anyitithĩirie atĩ ithurano cia America harĩ icigo ciĩtwo ithurano na nĩcio cirauga nĩ Georgia, Michigan na Pennsylvania arauga kũu nĩkuo ithurano irakorirwo ikĩrio kura na arauga ndaretikania na maumĩrĩra marĩa maratangathwo ici na nĩ athiĩte nginya igoti-inĩ inene gũkorwo agĩtetia maũndũ maya hihi ũndũ ũyũ waya kumĩrania mbara ũngĩona hena mbica cia andũ mararũrũngana bũrũri wa America ũngĩakorwo wega na nĩguo wĩragwo nĩ ũrĩ democracy twaya gũkorwo ũrĩ kĩonereria kĩa mbara cia ithurano Kamau reke njuge siasa cikorwo ci njega Kamau agĩkorwo nĩ Trump thaa ici mbere thaa ici Trump arageria gũcũthĩrĩria nenda arĩ ũtheri ona ũtheri agacoka akahoria thitima nĩgetha bado ũrenduma muthenya ndũgakie Kamau hĩndĩ Trump atũrumire akĩruma Kenya kana Africa na ũrĩa metire andũ nĩ makĩũĩ na nĩoĩ Kenya maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩgerera nĩ ũndũ wa siasa tondũ nacio siasa cia Kenya nacio cikorwo cirĩ nditũ mũno Kamau njuge atĩrĩrĩ Trump thaa ici aroiga na ndaũrĩre maitũ kura iria cia tũracitagĩrwo nĩ Kibaki cia nithi nĩcio Trump thaa ici aroiga atĩ nĩ ciĩtwo na arĩte gũcieterera Kamau akona kweri atĩ kũrĩa kũrĩ gwake nithi na nithi tũtirĩ twĩrwo nĩ andũ aigana gũkũ nĩ Georgia Trump nĩwe kũu ci no nĩ acokanio na Biden nĩ amũkinyĩra na kũrĩa matigana nacio nĩ kura ngiri ĩmwe na kũrĩa matigana nacio kura igana rĩmwe Kamau ngona atĩrĩrĩ Trump thaa ici eki atĩa kana eki atĩa na thaa ici ona equality arĩ White House bado rũhiũ no nginya areneana nĩ matharatara tondũ already tarũngĩrora kuma ira nyamũ iria kura ciatarwo itĩ Biden yana 253 nake Trump yana 213 na icio wena 264 na icio yana 264 nake Trump bado yana 214 ongerera kamwe nĩ kuga atĩrĩrĩ Trump aipo ihinda rĩaku nĩ ikinyu rĩa gũtigana na gĩtĩ tigana kĩo angĩkorwo ũikarĩte gĩtĩ kĩu no president wa thĩ yothe koragwo ĩroretwo nĩ andũ atĩ America nĩyo kĩonereria democracy ucoke uge atĩ na nĩwe sitting president atĩ ucoke uge atĩ kura nĩ waiywo ndĩrona nawe ndĩratũkuo ũrĩa hatarĩ Kamau tukirona ũndũ ũyũ rĩ
Biden yakiaria ona akihoya waira ni aronekire ruga ruthiomi rwake ni rwa kunyitithania arauga wona ndakinya gutuika president niti gutuika president wa kiama kia Democratic Party no gutuika president wa kiama kia Democratic Party acio ni arumiriria kio akiama gia Republican giki kia Donald Trump o ndumwe na raia othe a bũrũri wa America mĩario ĩngĩmũhe ikinya rĩmwe mbere gũka nĩ kũrehe thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka bũrũri wa America ikũrĩa kĩrĩa ndĩrakũria kuona tondũ Trump nĩ aronekanaga ta arakoragwo akĩmũrĩka mũno andũ aya irũ nĩ tata marendeka mũno thĩinĩ wa ũtongoria wake hihi andũ aya irũ nĩ marĩigua rĩu me thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa mangĩendera rungu rwa Joe Biden ũkĩririkana rĩ deputy wa Barack Obama ũrĩa kũrĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Biden yarĩire ciugo cia bata mũno nĩ kuga atĩ niĩ twambe tweterere maumĩrĩra ma kura mambe maume tucoke ningĩ ndaingĩra akwa nĩ gũikara gĩtĩ kĩu na ngĩhoka mũthuri ũyũ gĩtĩ kĩu nĩ egũkĩnengera rũhiũ na thayũ tondũ ningĩ Kamau angĩtua ningĩ gũkĩrega gũkĩneana rũhiũ na no akĩona nginya kũrĩa andũ makĩgũrĩte mũno mĩcinga makĩiga mĩcinga ndona ngathĩti ĩyo nĩ kwenda gwĩkũrũ cigo icio andũ magũrĩte mĩcinga nĩ megũre mũno Kamau na ndiĩ kũrĩa rakiuma tondũ kona ya gũkũ ĩgeragĩrwo na gũkũ Somalia ndimenya na kũrĩa makĩrutaga Kamau Trump nĩ ekĩwega auge atĩrĩrĩ nigetha nginya kĩo nginya respect nĩ andũ America na thĩ yothe na thĩ akota Africa rarwa mũndũ ta Trump ĩkona atĩrĩrĩ itĩo iria angĩtua gwĩka agĩtua kũneana wathani akĩneana na njĩra hiana atĩ Biden nake athuri ao matikarĩte na mĩaka kĩndũ ĩtatũ tondũ Biden ena kĩndũ mĩaka 77 Trump nake ena mĩaka 74 kũu nĩ athuri akũrũ na nĩ ndikuona bata athuri aya magĩkorwo atĩ no maite thakame ya andũ makue nĩ ũndũ wa wathani Trump akorwo biũ wĩ mũcinde neana wathani kahora na ndũgetigĩre uge kweli andũ nĩ maria na ndĩ na choice ĩngĩ ndageria kũmũtongoria mĩaka 4 no angĩkorwo ũtongoria wakwa ndũnathi na njĩra yagĩrĩire mutinanyuga moko no gacoka ho thutha mĩaka ĩngĩ no haitarire gĩtĩ kĩu by the thutha mĩaka na andũ cikũringana ciugo ciake iria kwaria andũ nĩ mekũmũthikĩrĩria na maigua nginya tha tondũ andũ macagũrana nĩ mũndũ wa sympathy mangĩigua tha ciugo cia mũthuri ũrĩa yaria rĩ na acoke auge ombe msamaha kũrĩ Africans arĩa maikaraga kũrĩa mũrĩmo amere aikora mwana hũrũ mwana nyarĩ nĩ wathani wakwa itoĩ tondũ ina gĩtĩ kĩnene ndahera o tole moja ugire kama kuna mtu nimegozea nisameheni na kwere moini arekirwo nĩ andũ igana kwa igana rĩu nake Trump rĩ akona kũrĩ andũ arahĩtĩria rĩ nĩ amahoe msamaha amerinie ndiroe gĩtĩ kĩrĩa kũringana rũhĩ rwa njora mwakinengana no nginya rũthiĩ ũguo na rũteme yakwarĩ thakame no itire niĩ ndahera na ndigacokera rĩngĩ ithurano ici cikĩmũrĩkwo rĩu nĩ mabũrũri ma Afrika tũkĩheana ngerekano mũthenya wa ira president wa Tanzania John Pombe Magufuli nĩ arehĩtithirio nĩ aranyuire muma wa ũtongoria itena rĩngĩ rĩa ũtongoria gũkũ Uganda ithurano nĩ hĩndĩ ciambĩrĩirie kũnyitithio thĩng'a president wa ihinda rĩrĩ nĩwe Yoweri Kaguta Museveni matwaranĩte hakwa haha na mũndũ wĩtagwo na mũini wĩtagwo Bobi Wine na kĩnende gĩtua gĩkĩ na araheirwo gũthiĩ tigiti wa kũingĩra gĩtĩ kĩu kũrũa gĩtĩ kĩu na arakorwo akĩnyitwo hoho tukirona bũrũri wa America togwo nĩ gĩcicio kĩa wathani wa waragania na democracy rĩ mabũrũri ma Africa namo magĩkorwo me bũrũri wa America no korwo na rĩu hinya ũcio ũrĩa makorwo magĩthomera thirikari cia Africa ũka nĩ maũndũ megiĩ wathani na mĩathanĩre mĩega Kamau Africa agĩkorwo megũthiĩ na mbere yo Kamau Africa gũkũ nĩ kuo dictatorship ĩkoragwo ya wathani na ũngĩrora Tanzania haha tũrĩ nĩwonire nginya magĩthiĩ gĩthurano kĩao mundu gutire mundu uretekagirwo nginya ndo press kuingira haria voting irekirwo agent ona gutire mundu ureigagira kuu na thimu voters ugerie hore mbica uguo Kamau woe iguru na nowe borithi cia Africa cia mundu na haha thutha ugathie uhutitie na twara ho uguo Kamau ngugathirire Africa tucoka tuthingire guku kuri Museveni ndugeciria ati Museveni nake Museveni athia akimera wewe ndagiti giki nani ati ni ucaguru ndacagurirwo ndathire githaka thiĩ gĩthaka ũthondeke batoni mũke mũrute nĩgetha mũremere gĩtĩ koguo Africa Kamau rĩ tiga tũgeire na rĩciria rĩngĩ Kamau tũmenye atĩ wĩyathi ũrĩa twahĩrwo nĩ maithe maitũ rĩ marũagĩra wendani ũrũmwe na thayũ Kamau wendani ũcio ũrĩho thayũ ũcio ũrĩho
ati maugaga atiriria mboco ikugwa thi Kamau tukoya mboco ino tukaunana nawe nigetha handure ngatu tuhote guthii na mbere ithaici Kamau ni nie hakwa ndaikaria gite giki to kino rugari Kamau ndugecirie ati president gati kau ati arauma thika agathi State House atiri jamu na borithi agicoka kuma thi borithi irateng'era uguo nona nginya riria passant ageka kari gake iguru haha bodyguard nacio cikirite thuti njiru na mewani tirateng'era ngari na ihenya nie kuga atiriri Afrika gutiri tugacenjia ni undu wa wathani uyu wa Afrika Kamau no wa githuri na ikagiro kia hinya na andu aya tiga kiboito na gikome thayo niwe uwi kura uria cianithi cianoka niwe uwi githurano uria kia Afrika kiagiriirwo githii na mbere na gatuni kauke gatheti ya Daily Nation ni kugathomete gakona uria hindi yo gwakihitithanirio na ni ukuona uria maraga nona tampara kiro ena gacira ngirumirira koria miguna hitithirie na ira mena orengo kauga I have options omo ndina njira ndige kinya cia wathani maitu wekure gutu ni andarwa gatuni ko muthi ni kega na karonania Trump to ni muhote na ndarakenda gukiuma giti-ini kiria kuria White House ni eta muthuri ugwitwo Raila ni eta miguna na ni eta maraga na wale methutha ni ndona orengo ena fairu nene muno cia maratathi cia kuria California na Georgia na Nevada fairu cia kuria na mundu gutwo Trump ni we Bible na iguru aiga riu nie hitithiai ora mo hitithirie baba wacha wakiri wa Trump wa hitithio ri State House ugithire ku ndandira mathani mathira na gukuhio ndagika imwe tu na ndagika igiri wenda ikemo na nijo imwe tu magaye oro kire kiwe gukia muthia kiwe gukia muthia ni kuri yuthi nyone ithuwe ruri rwa rucio kura yaku meki hare hagirire mutongoria waku wa rucio cagura mutongoria ungihota guteithia bururi uyu mutongoria ungihota kumenya thina waku niki no tiga ucagura mutongoria araria kehunia araria getongia na mbeca ciaku hau hangi naho Kamau ni ndakiuma ni ndagithie kuria gwitu Nyandarua turaria cambata cimbara o githio kigeithia maitu agwiciria ndagicoka ni gae kurehera twaru tondu tukimago waru ni kwenda ugethe waru na ni kwenda barabara kana njega ni ngakwira twacemania na ugethe ona minjire igwa cikire iguru undu gari ukigwo kogotheri nega wagithio githie thayo ni thayo na ndaikena na ukigena weekend njega hari tigarire hana tena hindi ira kwambiriria nigatho mwirori wa Ikuyu TV gucokeria ngatho cia gicicio kuma mwambiririo tukoretwo haha twikurehera tabarino ya Ikuyu rucini kinyagia muthenya wa muthenya wa gatano twarikirie na ciugo icio cia muthuri ucio witagwo Wadu ni muritina mutongoria wa muingi na ndaigwe na ciugo njega muno makiria cia kueta wanjiku tiga gweterera kuhitana na andu aya honge cia kiugitiri ni undu wa barakoa kana ni undu wa social distance ni undu wa kwa gwithamba moko ni undu wa kwa gutia mawatho ma kafi ni undu wa guthii kuria gwa gukenana ukagarara mathaa macio ikondo wa bata muno makiria wita mu Kenya na wita mu raia wa mwendi buri waku thingata mawatho maya gutiri undu ugwika mawatho ma wa mathingata tiate ni ukunyiha kana onene kana warame kana ukundere aca andu aya nao rumatio na handu ha ukugira tondu twarikanira ati andu aya nao ni mendete kwagarara watho na njira ciao ri wero ukuhura faini ya 20 ndukuhura 20 mukwaragia wigwa kwiro na ko wina ngiri hado ye 20 no kirute riu hado ha macio mothe hatindike ginya mukore tia watho cio ne tone thirikari na watho u no ju guteithia na beno ogwero ngerereka ti namba ya itheru na ikereka riria kiririonekana tani na nditi na gukira ikereka ria mbere uguo ri ngerete watho wa thirikari kana koigana tora president atwirite ati weka urero wike ni thirikari ti thirikari urateithia no ende we urateithikira ho no gateithia thirikari ona gukorwo igisefu mbeca iria ingitangikira rwaru wero igwa me ICU angi me HDU na angi mararigitirwo kinyagia kuheo rira ikanjira ya gitio muno makiria tweitwa thaici wendo karuta barakoa yuraga ikiaga kwaura kana kware urikoragwo nayo na ndugathi kondo kwina micemani iretetikitwo ni thirikari nigetha tuthaitire nginyagia mundu uri ungikorwo ari handu haceke muno makiria gwoka ni kugwatwo ni home rikana turere ati wikorwo wina gathina kage ga kimwiri waya ukorwo wihaceke muno home no ikikunyita na toko no wakigwa ndani ni atwira ati haturere turorete gukigwa andu o itha toka kwa mundu umwe na twa uthi makiria tungia kwimenyerera uguo ri
oya ikinya riaku tia watho na thingata watho ti wa thirikari no indi uhagikagwo nigetha ututeithie guthii haria tugikorwo tugithie muthenya wa rucio na muthenya wa oke riakwa ni Kamau wa Nyaguthii handu haria the manyita itemi Joseph Arensia mwena wa kamera na mundu gwitwo Njuguna wa Gitaukure production mucokerie ngatho ni ndu wa kwa munyita tafarani rucini inyagia muthenya wa rucio thaa 2 nginyagia thaa 4 thiini wa tafarani raitha gumia ria mohoro gwendekithirie wirori mugaciru na urorima gukumia Layo. Gikuyu TV, Bururi wa Mugikuyu. Golden Dreams Land and Properties Limited.